How are you? Igongona rĩa 61 rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kwale, mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtongoria Kenya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Thutha wa gwĩkinyia kaunti-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma kĩroko, mũtongoria wa bũrũri hamwe na mũtumia wake Rachel Ruto mamũkĩirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũrĩa ũhetũkĩtio gũtuĩka mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kwale, atongoria ikĩro itiganĩte hamwe na mũingĩ megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ tene metereire kwambĩrĩria kwa igongona rĩrĩ. Bendera iliyo fahari. Mbere ya mũtongoria wa bũrũri gwĩkinyia, maabitha mbirarũ nĩ mekwĩbangĩte gũthoitha kũrehe ũgemu wa igongona rĩa kĩbũrũri na rita rĩa mbere bũrũri-inĩ igongona-inĩ ta rĩrĩ. Colonel Lieutenant Faith Mwagandi kuma rũhonge-inĩ rwa mbirarũ wa maĩ-inĩ akorwo arĩ mũtumia wa mbere gũtongoria ta komanda igongona-inĩ rĩa kĩmbirarũ ũmũthĩ, ndeto ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto atũgĩrĩtie na njĩra nene. Kwa mara ya kwanza katika taifa letu, mwanajeshi mama kuongoza sherehe hii, Luteni Kanali Faith Mwagandi. Huyo mama hapo, mpigie makofi jameni. Kudhihirisha tena kwamba mama wanaweza kufanya kazi zote. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũingĩ nĩ ũgĩire na mweke wa gũcanjamũrwo na nyĩmbo itiganĩte kuma kũrĩ arutwo hamwe na nyĩmbo cia ũndũire wa aikari a gĩcũa-inĩ irĩ na ndũmĩrĩri ya kũnyitanĩra gwaka bũrũri. Ezi kwake raisi kuleta mradi huu, hizi nyumba sio ghali, bei zake si za juu, hata asiye na mali ameipata nafuu. Ikiwa na ujumbe unaosema Gacũmbĩrĩ ka igongona rĩrĩ nĩ ainia wa Dagris kũingĩra kĩharo-inĩ na rwĩmbo rwa Wanguka Nayo rũrĩa rwahũthĩkire na njĩra nene hĩndĩ ya mĩrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, na ona mũtongoria wa bũrũri, speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula na minista mũnene Musalia Mudavadi matinatigwo na thutha kuona onao mauma Wanguka Nayo. Anguka nao. Anguka nao. Nĩ igongona rĩa mbere rĩa gĩkĩro gĩa gĩbũrũri wathani-inĩ wa Kenya Kwanza, Ruto atarĩ hamwe na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wĩrĩga kũagũrwo nĩ mbunge cierĩ, na hĩndĩ ya kũmũnyita ũgeni wa kwereria mũingĩ, minista mũnene Musalia Mudavadi nĩwe woire mweke ũyũ. Tuinuke na tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa shangwe na vigelegele ili awe na nafasi ya kutubia. 1, 2, 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.